Haha tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tugaga tũrĩme ũrĩa kwagĩrĩire tũkĩhũthĩra njĩra cia kĩrĩu na tũkĩhũthĩra njĩra iria cia harĩa gatene nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ wa biacara. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũrore ũtiganu ũrĩa ũrĩ ho tũkĩhũthĩra njĩra ici na mũno makĩria ũrĩa tũngĩhota kũnyitithania njĩra ici ciothe nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra baita na umithio ũrĩmi-inĩ witũ. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital na hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩna mũtaaramu aranjĩra atĩ e haha nĩgetha akũririkanie o rĩngĩ ũrĩa ũkũhũthĩra njĩra iria cia gatene nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra. Na no nyende gũkũria kĩũria hwainĩ wa ũmũthĩ, no nyende tũkorwo tũkĩaranĩria ũndũmĩre SMS ũnjĩre atĩrĩrĩ, ĩ hihi we rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũkoragwo ũgĩka kana ũhũthĩraga njĩra irĩkũ nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ waku? Ĩ hihi we ũhũthĩraga njĩra irĩkũ ũrĩmi-inĩ waku nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra? Tũtikĩaranĩriei. Facebook nĩ Kameme TV Kenya, nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ya Kayũ ka Mũrĩmi yakwa nĩ Mũciiri FM na mũrĩmi witũ are e haha areita Francis Mũrĩmi, Facebook yake nĩ ũkũmĩona harĩa nĩgetha twaranĩrie tũtarane ũrĩmi-inĩ. Bwana Mũrĩmi. Yes. Ũreita mũrĩmi mũtaaramu wa arĩmi. Ya, njĩtagwo Mũrĩmi, mũtaalamu wa ũrĩmi. No nyende ũgeithie mwĩroreri witũ, kamera yaku nĩ namba ĩmwe, ũmũgeithie ũmwĩre umĩte kũ na ũrĩmi ũyũ ũrakiuga nĩ ũrĩmi wĩ thĩinĩ waku nĩ ũrĩkũ? Mwĩroreri, he marĩtwa njĩtagwo Francis Njoki Mũrĩmi, gwitũ nĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, Ndia, Kĩbĩrĩgwe. Na ũtaalamu wakwa wanjĩrĩirie kuma harĩa ũguo Igatoni, hau nĩho ndanjĩrĩirie ũtaalamu wa ũrĩmi, ngĩka degree ya mbere, kuma hau ngĩgĩthiĩ Kenyatta, na nĩkuo ndĩragĩka masters. Ya ũrĩmi. Ya ũrĩmi. Na no twende tũgayane na we ũrĩmi ũyũ, na mũno makĩria no nyende tũgayane na mwĩroreri witũ ende kũmenya njĩra ici tũrageria kuga atĩ tũnyitithanie njĩra cia kĩrĩu na njĩra cia tene nĩ irĩkũ njĩra ici hihi tũrakorwo tũkĩarĩrĩria? Ũkoretwo mũrĩmi akoragwo agĩũkĩra na rĩrĩa anjĩrĩria kũrĩma mũgũnda wake ũmũkoraga no mĩnoga mĩtheri, tondũ athiaga akoya icembe agatinda mũgũnda-inĩ wake kana akoya ng'ombe agatinda akĩrĩma. No kwĩ njĩra hũthũ mũno, njĩra itagũthũkia tĩri na njĩra ĩgũtũma tĩri waku ũikare mĩaka mĩingĩ mũno ũtarĩ ũrathũka, nĩguo tĩri ũcio ũcoke wa gũkũhe maciaro mahinda mothe. Na hĩndĩ ĩno tũrarĩria kwaga kũgia tĩri nĩ kuga kwamba gũtiga mũgũnda o ũrĩa, no hĩndĩ ĩno tũratiga mũgũnda ũguo nĩ tũrakorwo tũkĩra mũrĩmi hihi nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩire nĩ gũkorwo agĩka, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩnjĩra atĩ ndigane na mũgũnda wakwa o rĩmwe. He maũndũ mũrĩmi akoretwo agĩka, agwĩka atĩa nĩgetha ahote gũtigana na mũgũnda wake anjie kũhũthĩra njĩra ici cia kwaga kũgia tĩri? Kĩndũ kĩa mbere bwana Mũciri nĩ atĩ mũrĩmi no atũmĩre ũrĩmi wa ndawa nĩguo atige kũgia tĩri wake. Kwĩna ndawa nyingĩ mũno irutĩtwo thĩinĩ wa thoko, ta rĩu nĩ ũgũkora kwĩ ndawa ta Kick Out ĩrĩa ũkaga ũkahũra mũgũnda waku ĩkomia ria rĩothe. Then ũgoka na gacembe gaku okorwo nĩ tũbebe ũrakĩhanda, ũkenja marima ũtegũtinda ũgĩrĩma tĩri ũcio. Na twambe tũrore umithio ũrĩa mũrĩmi akuona harĩa kuma, tondũ bũrũri ta witũ ũkoretwo ũgĩthiĩ kũnyiha na mbura, na rĩu tũrarora mbura nĩ hĩndĩ ĩraura twĩ kĩmera kĩa mbura, no tũkĩrora mbura ĩrĩa ĩkura no tuge yahota kwaga kũigana. Nĩ umithio ũrĩkũ mũrĩmi akuona atiga kũgia tĩri ũrĩa, atiga gũcimbũrania, akorwo akĩhũthĩra njĩra ta ici cia kwaga kũgia mũgũnda? Hingo ĩrĩa ũracimbũrania mũgũnda waku, ũkoragwo ũkĩ expose tĩri waku kũrĩ riũa, na riũa rĩu rĩgakĩhota gũkua kana kũgucia Kũniaria. Maĩ, kũniaria maĩ marĩa me tĩri-inĩ ũcio. No rĩrĩa ũgũtũmĩra ndawa, ũkahũra mahuti marĩa me mũgũnda ũcio, ũgoka ũkahanda kĩrĩa ũrahanda, mahuti macio matigagwo maigĩte cover njega thĩinĩ wa tĩri waku. Na cover ta ĩrĩa nĩ ũranjĩra ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩrwo kũhumbĩra tĩri waku, na mũno makĩria ona gũkorwo ĩgĩtũma indo ingĩ ikorwo na kũrĩa thĩ, mĩnyongoro ĩkorwo ĩgĩciarana na kũrĩa thĩ. Na nĩ tũrore umithio wa njĩra ta ici kumana ona gũkorwo tũgĩhe tĩri ũrĩa rĩera rĩa kũigana na kũrĩa thĩ. Hihi rĩera rĩrĩ rĩrabatarĩkana rĩa kĩ? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũra gĩtarĩ rĩera. Na gwĩ tũmĩnyongoro tũrĩa tũkoragwo na kũu thĩ, kana tũnyamũ tũingĩ tũrĩa tũkoragwo twĩ muoyo, tũrĩa tũkoragwo twĩ tĩri-inĩ. Na rĩrĩa wa disrupt tũnyamũ tũu tũkoragwo twĩ tĩri-inĩ, nĩ ũgũkora atĩ structure cia tĩri ithiaga ithũkĩte. Koguo tĩri ũgoka ũkanyitana, ũkaga rĩera, na ũngĩaga air space, tĩri ũcio ũkoraga mĩri ndĩngĩhota kũingĩra na thĩ. Koguo ũgathondeka indo ta hard pan raithi mũno nĩ ũndũ wa kũmenyera gwĩka atĩa, kũrĩmaga hingo o hingo o hingo. Na wagweta kaũndũ ka bata mũno ga gũkorwo tũkĩhutia tĩri harĩa. Na haha tabarĩra-inĩ ĩno twendaga kũhutia tĩri na tũkaũrora. Ĩ hihi njĩra ta ici itarĩ cia gũkorwo tũkĩhutia tĩri, nĩ tũrabatara kũrora tĩri hihi? He maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga Mwĩroreri kana mũrĩmi akorwo akĩoya tĩri wake gũtwara rabu. Rĩrĩa ũreka kilimo kĩu kĩa na hau mbere, kĩu gĩtakoragwo gĩkĩhusishana na kũrĩma, ndĩrauga atĩ to nginya ũkorwo atĩ ũgĩtwara tĩri waku rabu. Aca, tĩri waku no nginya ũkorwo ũkĩũtwara rabu, nĩ ũndũ kwĩ maũndũ maingĩ makoragwo me tĩri-inĩ. Ta rĩu nĩ ũkoraga mũrĩmi nĩ aheaga tĩri wake irio, ũgakora nĩ arathiĩ akagũra bataraitha cia mĩthemba na mĩthemba kũgeria gũthondeka tĩri wake, no tĩri ũcio rĩ, kĩu aragũra nĩkĩo kĩrabatarĩkana na tĩri ũcio? Angĩkorwo tikĩo kĩrabatarĩkana na tĩri ũcio rĩ, mũrĩmi ũcio nĩ hathara akoragwo agĩka atĩa? Akoragwo agĩka mũgũnda wake. Na no nyende twarĩrĩrie ũrĩmi ta ũyũ. Ũrĩmi ta ũyũ ũrandehe ũrĩmi wa kĩũndũire. Nĩ tũkoretwo tũgĩtara arĩmi ũhoro wa organic farming, tũkĩringithania na njĩra ici cia kĩrĩu cia ũmũthĩ cia kũrĩma. Nĩ tũrore kuma mĩharĩrĩrie-inĩ ya mũgũnda, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi ararĩma na njĩra ici cia kĩrĩu cia gũcimbũrania, na tũrore na njĩra ta ĩno ũrakorwo ũgĩtũtaranĩria nayo, na nĩyo ya organic. Ũtiganu hihi wĩha? Hena ũtiganu mũnene mũno. Kĩndũ kĩa mbere, rĩrĩa wacimbũrania tĩri waku, hingo ciothe ũracimbũria tĩri ũcio, ũramba gũthũkia soil structure. Koguo tĩri ũcio ũgũkora ũrarĩma kahinda kanini. Na bwana Mũciri, no nyende mũthikĩrĩria ecokere eyũrie kĩũria gĩkĩ: tondũ tene kwarĩ na ithaka rĩ, no athiaga kũrĩmĩra mĩtĩ ĩyo ĩkũu ithaka-inĩ? Twakoraga ĩrurĩte kũrura na gũtirĩ mũndũ wĩ kũu ũrarĩmĩra. Hatirĩ mũndũ warĩmagĩra. No thaa ici rĩ, nĩkĩ kĩu kĩratũma atĩ hingo ĩno tũroka tũkarĩma, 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 tũgatũmĩra hinya mũingĩ na tũtirona maciaro? Hau nĩ kuonania atĩrĩrĩ, hena kĩndũ tũreka gĩtagĩrĩire. Rĩrĩa ũgũcimbũrania tĩri waku, bwana Mũciri, nĩ wa expose matumbĩ kana wa expose kinya tũmĩnyongoro tũrĩa tũkoragwo na kũrĩa thĩ, tũrĩa tũteithagĩrĩria kũrĩa mahuti na kũmathĩa nĩgetha magathondeka thumu. Na rĩrĩa watũthũkia, tĩri waku ũgagĩkorwo ndũrĩ na kĩ, ndũrĩ na thumu wa kũigana. No rĩrĩa waga kũhutia tĩri waku, rĩrĩa woya ndawa woka wahũra mũgũnda waku, ndũhutĩtie tĩri ũcio na thĩ. Koguo tũnyamũ tũrĩa twĩ kũrĩa thĩ rĩ, beneficial pests nĩ igũkorwo igĩka atĩa, kana beneficial organisms nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere gũkũra na ikahota kũgarũra tĩri waku, gũthondeka structure cia tĩri waku, na tĩri waku ũgakorwo wĩna hinya wa kũigana wa kũhota gũkũhe irio cia kũigana. Na bwana mũrĩmi, mũrĩmi wĩ mũciĩ arenda kũmenya nĩgetha atigane na njĩra ici cia kĩrĩu, athiĩ njĩra iria torera, atige kũrĩma mũgũnda wake rĩ, akwanjia ha? Mũrĩmi ũrĩa wĩ mũciĩ amenyerete njĩra cia kũrĩma o ũguo amenyerete, ti atĩ agũtiga o rĩmwe nĩguo oke kũnyita mbaru kana kũnyita maũndũ maya merũ marĩa tũrageria gũkwĩra, marĩa marĩ ho mbere. Mũrĩmi ũcio agũthiĩ kahora kahora, tondũ already ndũngĩra mũrĩmi ũramenyerete gwĩkĩraga bataraitha mũgũnda wake o Atĩ mweri atigane nayo, atigane nayo rĩmwe. Ona ndona kĩndũ mũgũnda wake. Ona ndakuona kĩndũ, tondũ already mũgũnda ũcio nĩ ekire atĩa? Nĩ aumenyeririe. Nĩ aumenyeririe bataraitha. Na okorwo nĩ ta bataraitha, kĩrĩa ĩkaga nĩkuo ĩrũragia tĩri, ĩkongerera kĩndũ gĩgwĩtwo acidity thĩinĩ wa tĩri waku. Na o ũguo ĩrongerera acidity rĩ, noguo irio iria ikoragwo ciĩna bata thĩinĩ wa mũmera itakoragwo igĩka atĩa, ikĩonekana nĩ mũmera ũcio. Na no nyende twarĩrĩrie hau, ona thoko ĩrĩa ĩkuo ĩrenda irio ikũrĩtio na njĩra ici cia kĩũndũire, njĩra itarahũthĩra mafertilizer maingĩ, ndawa nyingĩ. Ona tũkĩrora bũrũri wa Kenya, he indo ikoretwo ikĩrwo ithuĩ tũtikũmũgũrĩra, mabũrũri ma na nja makauga tũtikũgũra. Ta nĩ twarĩrie arĩmi bata wa gũkorwo tũgĩkũria indo na njĩra ici itarahũthĩra fertilizer nyingĩ cia nduka-inĩ. He bata mũnene mũno wa gũkorwo tũgĩkũria indo na ndawa ici cia kĩmerera, ndawa ici ciumanĩte kuma kũrĩ mĩtĩ. Ta rĩu, bwana Mũciri, reke ngũrie, tene andũ nĩ magĩkoragwo na tũtambi kwao na nĩ magĩthiaga magetha mabakĩ, magetha biribiri, magacitukania, makageria kũminjaminjĩria tũtambi tũgeka atĩa, tũgathirathira. No thikũ ici mũndũ angĩona gatambi gwake mũgũnda, Agĩraga mbombo yake. Agĩraga mbombo na agekĩra akahũra kĩmĩko nyingĩ cia kũraga tũtambi tũrĩa. Agekĩra ndawa ya kũraga tũtambi tũrĩa, na ndawa ĩyo ũkaigua ĩraikara kinya kahinda ka mĩeri, na mũrĩmi ũcio nĩ areterera kĩndũ kĩu gĩthiĩ kĩrĩo. Yes, gũkũ bũrũri gwitũ rĩ, nĩ tũkũrĩa tondũ wathiĩ thoko na ithuĩ ũgĩkora, no gĩakinya nĩ gũthiĩ rũraya rĩ, ndakuona thoko. Nĩ ũndũ wa kĩ? He kĩndũ gĩtagwo maximum residue level. Ndawa ĩrĩa wahũra Ĩikaraga kahinda fulani thĩinĩ wa mũmera, na ndawa ĩyo nĩguo yũke gũthira hinya no nginya ĩnine thikũ icio. No tondũ we ũrenda gũthiĩ mũgũnda ũkoraga tũtambi tũrĩa wakora rĩ, ũgakora atĩ ũrahe andũ ndawa, ndũrarũmĩrĩra kĩ njĩra iria njĩra iria ciagĩrĩire. Ciagĩrĩire. Na tukĩrora njĩra ta ici njagĩrĩru, he mũrĩmi ũrarĩma matharũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndaramenya kana akũrĩma ũndũ ũmwe na mũrĩmi wa mbembe kana mũrĩmi wa ngano, kana mĩmera yothe nĩ gũkorwo ĩgĩtĩkĩrĩka njĩra-inĩ ta ĩno ya conservation, ĩno ya kũrĩma gũtarĩ kũgiania tĩri? Njĩra ĩno ĩtĩkĩrĩtie mũmera o wothe. Ta rĩu ũngĩrora kahũa, nĩ andũ anini mũno marĩmaga kahũa-inĩ, na kahũa no gakũraga wega. Koguo njĩra ĩno ya conservation agriculture ĩretĩkĩra mĩmera yothe, ti atĩ ĩgwĩtĩkĩra mĩmera Ti atĩ ĩmwe. Nĩ kũrega ĩmwe. Yeah. Na nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra njĩra-inĩ ta ĩno, nĩ gũkorwo tũkĩhũthĩra o ria rĩrĩa kũrĩcokia o tĩri-inĩ, okorwo nĩ ta mĩmera, okorwo ũranjĩra atĩ okorwo nĩ ta mabebe marĩa tũkamacokia o kũrĩa. Nĩ twarĩrie mũrĩmi ũkoragwo akĩthiĩ harĩa agatũgũta ria rĩothe akarĩcina, agathiĩ agatũgũta thara wothe akaũcina rĩrĩa ũtararĩo. Ta nĩ tũmwarĩrie. Mũrĩmi we ũreka ũguo, we ũrathiĩ mũgũnda ũgatũgũta kila kitu, ũgakĩoya ũgathiĩ ũgacina, ũmenye atĩ nĩ irio cia mũgũnda waku ũranina, nĩ tondũ mũmera ũcio nĩguo ũkũre nĩ ũgucĩtie irio iria wĩkĩrĩte kana iria ũtekĩrĩte, iria iragĩtũrĩte hau. Na rĩrĩa woka watema mahuti macio, wona wamakua mothe, wamakuanĩria kinya na irio iria wĩkĩte Na atĩa. Irio ici nocio tũrĩcoka tũcokie tĩri-inĩ na nocio tũcokaga tũkarĩa. Nĩ Na ma. Ngwenda twambe tũtithĩrie hau, twambe tũkunde maĩ me haha. Tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩtara mũrĩmi ũrĩa agũkorwo agĩka makinya marĩa akwanjĩrĩria namo nĩgetha agarũre mũgũnda wake kuma ũhũthĩri wa fertilizer acokerere njĩra ici igũkũmũhe umithio, ona tũkĩmwĩraga thoko ĩkũ. Nĩ ma. Na mwĩroreri wakwa, hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhũthĩri wa njĩra ciothe, no mũno makĩria tũkarora njĩra iria igũtiga tĩri waku wĩna kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩru kĩa nutrients iria ikũrĩa tĩri-inĩ, nĩgetha mĩmera ĩkĩrĩa rĩ ĩgakĩona kĩndũ ĩgũgũtigĩria na thoko. Tondũ ndĩrakĩrwo ĩkuo rĩ, ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra ikereka rĩa kerĩ twarĩkia gũkunda maĩ me haha.